aingi wa itura ria Mitato manyitanire na family ya muthuri umwe kurugamia mathiko maria megutanyitwo kuhanika umuthi makirugamio ni watho wa igoti magikwa uhoro wigi gikuo giake na ugai wa indo hari family ya muthuri uyu. Indo icio icoke ciothe ciana iheo kiria gigiacio na cigwo na thayo uguo niguo turenda ithui ta muthuri wa thuri amecire ciana icire tondu kugathikanwo ri mekororio ku na mamu o ni akuire na mamu o to ni akuire ri mutumia ucio arokire ri ahota atia kugarura indo cia mutumia itha wa nyina wa ciana ici iria iturite ku mutumia wa gukatira mwarimu aturite mwarimu na mutumia ucio arahikirio ndanete miaka iri koguo tugakiuria atiri ciana ithatu cia mucio uyu ri igutwarwo ku mekorora ku. Kuringana na wakiri Monica Muthoni Ndung'u marenda mbere ya muthuri uyu athikitwo igoti rirugamie kwigwatirwo kwa utonga wa muthuri uyu undu umwe na ugai wa utonga wake ugaruro uria uhana kwa ihinda riri niguo family yothe iteithike. Kuringana na ciana cia muthuri uyu mami wao munini akoretwo akimahirithia na kumagathikira mashira ma maigirira magotini undu umwe na kwigaira indo cia ithe wao hatari kuiguithania. Tumanie na kumenya haki ya ciana cia thukuri eha tondu mutumia uyu thutha wa guka guku ri ni eyoeire indo cia muthuri uyu na akihithira indo ciothe iria citanitio na ciana cia thuku na thuku we mwene. Tutiguthika thuku ciana ici itari na raiti ya ni oguo athika thuku nginya transaction ciothe ciigete ni turiko tuiguanite maundu maingi muno maria turitie igoti rikio gutondu ritikirite kuheana order ya gutiria ndagathikwo. Kuringana na ciana cia muthuri uyu mami wao munini akoretwo akimahirithia na kumagathikira mashira ma maigirira magotini undu umwe na kwigaira indo cia ithe wao hatari kuiguithania. Riu marenda kumenya kihumo gia gikuo gia ithe wao kuona arwarire ahithitwo na kuheranio na family yake makihoya wakiri ungi kumateithiriria niguo matige guthinikanio. Athuri acio macokanie hamwe marore mutumia ta uyu ri urokite kuhikira muthuri wa miaka 80 ri miaka 90 erorete ri ona akiaririkanwo no arokite guthambia muthuri uyu. Athuri acio moige mutumia ta ucio ke mutugo ni atiagiriire gwikwo. It can be annulled and at this time it will be annulled todo ogorwo succession ino tithiru properties ici ciothe cicenjetio cigotwarwo kwi lands the lands registrar acicokie to the rightful owner who is now the deceased. Thutha wa mathiko maya gutirio gutiuma na wiki ungi tiga guthika kaburi karege kuhaririirio kuhurukia muthuri uyu na unduire wa Mugikuyu kuria mathikire muramba wa irigu. Andũ-inĩ Hakameme TV kuma itũra-inĩ ria Mitato Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.